Good. Ngatho cia mwanya mũno makĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Ngwĩraga ndĩ mwonjoria namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge na nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte ũtuĩkĩte mũrata witũ wa hakuhĩ kũrĩa kwa SMS ya 22488 nĩ thiaga na ngona ndũmĩrĩri cianyu ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge ũndũ ũmwe na ya Inooro TV. Nĩ nyonaga ũrĩa mũthiaga mũkĩnjĩraga, ngamwethera ageni, moka makamũbundithia maũndũ merũ, na tũgagĩ tũmatĩtie ngwatanĩro ya mũthemba ta ũcio. Ũmũthĩ ngũceretie mwena wa Kikuyu, nĩ kauntĩ-inĩ ya Kiambu. Njamanĩtie na njamba ĩtagwo Vita, na hihi nĩ ũiguĩte thĩ yothe ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthũkangia kana mogwati marĩa maraumana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Na ĩgakorwo ĩ ndereti nene mũno mũno thĩinĩ wa thĩ. Na Peter oyaga macini iria ihũthagĩra ndithũrũ ona kana betũrũ cia gũtinangia mahuti ma ng'ombe, ithĩi hamwe na ingĩ, agaicenjia itige kũhũthĩra ndithũrũ no cihũthĩre mwaki wa solar ona kana mwaki wa thitima. Nĩgetha kũnyihanyihia mogwati marĩa makiumanaga na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie tondũ ndithũrũ oro ũndũ ũmwe na betũrũ nĩ cikĩrutaga ndogo na koguo nĩwe mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ atwĩre hihi ũrĩa arutaga wĩra ũcio na nĩkĩ gĩatũmire akorwo akĩambĩrĩria ũndũ ũcio. Karibu sana Peter thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, rĩu ũkĩgeithie andũ wĩtambũrũkie wega nĩgetha tũkĩmenyane hamwe nawe. Wĩ mwega mwĩroreri, he marĩtwa njĩtagwo Peter Mondia Kariuki. Ndutaga wĩra gũkũ gwa kambuni ya Productive Solar Solutions. Tũkoragwo located gũkũ Gĩkũyũ, Bethsaida Park. Wĩra witũ gũkũ nĩ kũgeria gũteithia mũrĩmi na gũcenjia macini iria mahũthagĩra ta ithĩi cia mbembe, chaff cutters, tũkaruta injini ya betũrũ kana ndithũrũ, tũgekĩra mota ĩrahũthĩra solar kana thitima. Rĩciria rĩrĩ kana itanya kana muoroto mũnene wa kwambĩrĩria ũndũ ũyũ warĩ ũrĩkũ na nĩ kũ rĩciria rĩakumire na njĩra hũthũ motive ya kwambĩrĩria ũndũ ũyũ warĩ ũrĩkũ? Motive behind the yarĩ rĩrĩ, nĩ ũrĩa tuonaga challenge ya andũ ũrĩa ma complain aga ũhoro wa injini cia betũrũ na cia ndithũrũ. Ũkaigua mũndũ nĩ arateta mũtu wĩna kamũrukĩ kana ũkaigua mũndũ akauga nĩ ũcenjetie rangi. Ona ũkĩhũthĩra chaff cutter kana ĩno ya kũrengera ng'ombe thara nayo rĩ, ũgakora rĩmwe ona ng'ombe nĩ ĩrombithia kũrĩa nĩ ũndũ wa tondũ ĩrahana ta ĩreka atĩ ta rĩu contamination ĩyo. Rĩu ona ũgĩkonyora kĩndũ ta mũcere rĩ, ũgakora bado kwĩna contamination nyingĩ. Ĩĩ na ningĩ environmentally rĩ, ũgakora rĩu macini nĩ ĩratoga gũkũ na rĩera ĩrathũkia kĩ, na ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ ũcenjetie rĩ, maũndũ macio nĩmo tũrageria kũ avoid tũkorwo na green sustainable energy. Mũtaratara wa kũ assemble kana kũnyitithania tũcuma gaka na karĩa kangĩ nĩgetha mũico wa ũhoro ũrute engine wĩkĩre mota ĩrĩa ĩkũhũthĩra thitima kana ĩhũthĩre mwaki wa solar hihi, mũtaratara ũcio ũkoragwo ũhana atĩa? Twĩ kuoya macini rĩ, nĩ tũroraga adaptability yayo na gwĩtĩkĩra mota tũkamenya kana ĩkũhũthĩra ya thitima kana ĩkũhũthĩra ya solar. Na pia nĩ tũroraga ũhoro wa load capacity yayo tondũ ndũgagĩkĩre kamota kanini ningĩ yanjie kũremererwo nĩ kũruta wĩra. So no nginya tũ consider indo icio ciothe. Rĩu twamĩoya twamĩkĩra workshop rĩ, tũroraga adaptability tũgeka measurements in case kwĩ fabrication ĩrenda tũgacenjia hanini just mild adjustments, tũkarora mũcibi ĩrĩa ĩrahũthĩra na tũga test nginya RPM nĩ ũndũ ũrĩa ĩragĩthiũrũrũkia macini. So those are most of the factors twĩkaga before twĩke assembly. He andũ maranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba ya SMS makanjĩra Peter ena idea njega no he handũ tũrenda tũthererie mũno. Cost kana thogora wa kũgũra solar kana kũgũra betri nĩ ũkoragwo wĩ wa igũrũ mũno kũrĩa mathoko-inĩ. Andũ aya ũngĩhota atĩa kũmera atĩ kũhũthĩra mwaki wa solar kana wa thitima nĩ raithi gũkĩra kũhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndithũrũ oro ũndũ ũmwe na betũrũ? Harĩ ũhoro ũkoniĩ solar rĩ, solar andũ metigagĩra mũno gũcigũra tondũ maugaga ĩrĩ goro. Kĩndũ gĩkoragwo na goro ti solar yenyewe, Kĩndũ kĩ goro nĩ battery, no wamĩoya as a pack rĩ, wega wayo ĩgũcavaga mĩaka 25 from after installing. Bata harĩa wamĩiga rĩ, nĩ ũraikara ũkĩmĩroraga rĩ, nĩ ũndũ wa indo ta rũkũngũ kĩ on the solar itself. Alafu rĩu ũkaroraga contact cia batteries. As long as nĩ ĩraruta wĩra wega rĩ, it will serve you for like 25 years minimum. Ũnjĩrire wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwaka-inĩ wa 2021, rĩu twĩ 2023, ĩyo nĩ mĩaka 2. Ndiũĩ reception kana ũrĩa ũkoretwo ũkĩamũkĩrwo nĩ arĩmi, arĩ arĩmi a mũcere, arĩ onjoria ithĩi, kana arĩmi a ng'ombe, makoretwo makĩiyũkia atĩa innovation kana ũthundũri ũyũ waku? Arĩmi nĩ manjĩtie gũciĩtĩkĩra. Rĩu kaingĩ ona aingĩ tũrandĩ nao nĩ aya mena ithĩi cia mũtu, rĩu ũgakora kwĩna gĩthĩi kĩragũthĩĩra mũtu bado no ĩrakũrutĩra bran kwenda ici cia gũkonyora. So ũgakora rĩu no ũrĩa andũ marĩ na thĩna wa atĩ posho mill no nginya ĩkorwo na a certain amount of weight getha ũmĩrani nĩ ũndũ wa goro wa thitima rĩ, mageka maga prefer kamacini kanini. Tũrona mũndũ oka na kamũkebe gake ka mbembe rĩ, no agũthĩĩrwo na ainũke onako. Kĩa mũthia tũkĩrĩkia bita, anake nĩ nyendaga ngamahe kanya makanjũria ciũria. Nĩ maranjũria ngũrie ingĩenda kũruta wĩra hihi na kambuni ĩyo ya Vita, kana hihi nyambĩrĩrie ũndũ wa mũthemba ta ũyũ, bataire gũkorwo ndĩna ũgĩ wa mũthemba ũrĩkũ, kana bataire gũkorwo ndĩna gĩthomo kĩa mũthemba ũrĩkũ, kana thomete kothi ĩrĩkũ? Kaingĩ wĩra ũyũ ũkoragwo ũthomeire mechanical engineering kana electrical engineering, no ona ũngĩaga ũguo kwĩna ũhoti ũngĩũka wĩkĩrwo training or learn out of experience, na with time ũthiĩ ũkĩgĩaga ũgĩ ũhoro wacio. Good. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria Vita, nĩ watũtwarithia wega na nĩ tuona ũrĩa mũragĩka na mũthi mũteithĩtie andũ aitũ nĩgetha nao one magĩe na ũgĩ ũyũ, and two tũgerie gũkorwo tũgĩ conserve marĩa matũrigicĩirie. Asante sana. Mũrori, ngwĩciria nĩ wakĩyonera ũrĩa Vita magĩkaga gũkũ, na nĩ wakĩigua we wanathiĩ gĩthĩi ũgathĩa mũtu ũgacoka ũkaigua he kanyamũ, he kamũcamo karacama hau. Vita nĩ agũtarĩria nĩkĩĩ gĩtũmaga. Rĩu no wĩcirie kana ũgũcenjia rĩu ũgathĩa ũgĩthĩagĩrwo nĩ mũndũ wĩna gĩthĩi kĩrakĩhũthĩra solar ona kana thitima. Itua hau nĩ rĩaku. Ngwĩciria hau nĩ wakĩnyita. Hihi nĩ ũĩ atĩ ũthondeki wa indo kana ũnyitithania wa macini wahotete kũrehera thĩ yothe ũtonga wa ndora birioni 6.5 mwaka-inĩ wa 2018, na matanya nĩ atĩ ũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2025 ũtonga ũcio ũkũrĩte na 5%? Ndũroĩ, rĩu nĩ wamenya. Nĩ ngatho cia mwanya, no tũmaĩ ndĩranyua njũke na gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Nĩ ngatho, nĩ ndĩracoka. Nĩ ngatho, nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri. Asante sana nĩ tondũ arĩa maragĩthiĩ na mbere makĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba yakwa ya SMS ya 22488 harĩa ha Facebook, na ũndũ ũmwe harĩa ha Ng'aci Njoroge. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere ngĩmuonaga inyuothe. Nĩ ngatho cia mwanya. Recently nĩ ũkoretwo kwĩna inegene rĩingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩgiĩ proposal kana mendekithia ma ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa thirikari. Ũkaigua Kenya makiuga ĩhĩ, thirikari nĩ yongereire magoti maingĩ, nĩ tũraigua ta tũkũhinyĩrĩrĩka, no tũtirĩ tũrathathaũkĩrwo kũmenya hihi nĩ magoti marĩkũ. Na nĩkĩo ndĩna ndagĩtarĩ wĩtagwo Stephen Gachia akorwo agĩtũthomithia na atwĩre hihi nĩ magoti marĩkũ thirikari yandĩkithĩtie mongererwo, nĩ marĩkũ mekũnyihanyihio, na hihi muoroto wa makinya macio thirikari ĩtanyĩte gũkinyũkia megũkorwo makĩrĩ marĩkũ. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV, na tũkwambĩrĩria hau ndakorwo ndarĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ magoti, na hihi igoti rĩretwo rĩa turnover tax. Proposal ndathoma ĩroiga atĩ rĩkuongererwo kuma 1.5% nginya 3%. Wambe wĩre eroreri aitũ hihi igoti rĩrĩ rĩa turnover tax nĩrĩo rĩrĩkũ na rĩkũrĩhwo nĩa? No mbere ndawambe ũkĩgeithia andũ aitũ. Thengiũ mũno, ndakena gũkuona o rĩngĩ na ngĩgeithie eroreri Inooro TV, na ngwĩre program yaku nĩ njega. Nĩ ĩheaga andũ a biacara aingĩ ũgĩ na ĩkamahe nginya exposure kũrĩ agũri. Ngwĩciria ingĩenda kwambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo budget. Tondũ rĩmwe tũriganagĩrwo na budget tũgathiĩ harĩ finance bill. Njuge budget, finance bill ĩkoragwo ĩkiuga ũrĩa tũkũ finance the budget. Rĩmwe tũkauga angĩkorwo nĩ tũrenda budget o ũguo ĩhana, no mũhaka tũge twĩcirie na ithuĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha ĩkĩhinge. Njuge turnover tax nĩ mamwe na matanya ma thirikari ma kũgeria kwandandũra andũ arĩa marĩrĩhaga igoti. Tondũ andũ arĩa marĩhaga igoti aingĩ nĩ kĩndũ mirioni 3 kana mirioni 4 harĩ Kenya. Acio nĩ andũ arĩa andĩke. Koguo turnover tax ĩrageria kũrehe biacara nini na ahũri a biacara nĩgetha kũgĩe na namba nene, kana ĩrĩa tũkiuga na Gĩthũngũ to expand the taxation base, nĩgetha thirikari ĩhote kũngania mbeca nyingĩ, revenue nyingĩ. Turnover tax nĩ igoti rĩrĩa rĩrĩhagio ahũri a biacara, kana rĩa proposal rĩrĩa rĩkuo rĩkĩrũgamio hĩndĩ ya COVID, yarĩ 1.5% of the gross. Rĩu ĩra proposal gũkorwo ĩrĩ 3%. Nĩ igoti rĩrĩa mũhũri wa biacara, na ĩrauga mũhũri wa biacara ũrĩ na turnover ya 500,000 he mwaka. Koguo nĩ kuga nĩ kĩndũ 15,000 ararĩhio harĩ mwaka. Koguo nĩ indo iria wenda turnover, indo iria wendia ciothe, kĩrĩa wendia gĩkarutwo 3% nĩgetha gĩthiĩ harĩ igoti-inĩ rĩa thirikari. Tũngĩciria nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mũkawa wĩna turnover ĩigana ũcio, mũndũ wĩna hardware, mũndũ ũrĩ na kinya ũrakĩendia vegetables, andũ arĩa mara ũrĩ na biacara ya indo iria ciothe, biacara icio itarĩ nene mũno no cirĩ na turnover harĩ mwaka ya 500,000. Yeah. Ndagĩtarĩ, nĩ wagĩtarĩria turnover tax nĩ kĩ, na nĩ wagĩtwĩra nĩ ya ndakĩigua wakiuga nĩ mũndũ wĩna mũkawa, mũndũ wĩna kĩnyũthi, ona kana hihi mũndũ wĩna hardware, ona kana gatuka ka tũgĩtaga ka general shop. Rĩu haha haoka kĩũria na nĩ igĩrĩ. Impact ya igoti rĩrĩ kũnjĩkinya mbunge nĩ gũkĩhĩtũkia, one, kũrĩ thirikari, and two, kũrĩ mwonjoria kana mwene biacara ĩno, ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Impact harĩ ũndũ mũhũri wa biacara angĩgĩka, one, nĩgetha ũritũ ũcio ndakawaigwo, one, nĩ kĩndũ kĩa mbere gũkĩrora cost ciake na akĩ improve efficiency, nĩgetha angĩ improve efficiency kuga cost yake nayo nĩ yathiĩ thĩ, igoti rĩu rĩngĩũka rĩtingĩhotomereria biacara. However, mũndũ ũtakũhota gwĩka ũguo, nĩ kuga atĩ biacara yake nĩ ĩkũgĩa na extra cost harĩ bottom line, kana mathabu marĩa mothe make ekaga nĩ agũkorwo akĩrĩha hihi tũngĩkiuga minimum 15,000 angĩkorwo turnover yaku no 500,000. Probably hena possibility ya gũkĩ the same kũrĩ consumers, kũrĩ consumer nĩgetha akĩone faida nene. However, hingo ciothe ũguo tiguo mũndũ agĩka arĩ mũhũri wa biacara. Nĩ aroraga maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩ create efficiency nĩgetha kinya ona arĩa igoti product na service ciake itigũkorwo ciĩ goro. Tũrĩ o hau, ndarora proposal-inĩ ĩno, hena igoti rĩngĩ rĩrerwo nĩ rĩgũtuĩka introduced, nĩ 15% kũrĩ mũndũ ũrĩhagwo mũcara wa 24,000. Hihi naho hau hegũcoka hathiĩ atĩa? Nĩ wega ũthathaũre hihi rĩrarĩ kuo kana rĩtirarĩ kuo kana nĩ rĩerũ, na nĩgetha andũ magĩtaũkĩrwo mũcara mũndũ ũrĩa arĩhagwo, amenye we na thirikari nĩ ha marathiĩ magacemanĩria. Hau kabere-inĩ mũndũ ũrarĩhagwo mbeca icio wagweta ndararĩha igoti. Koguo proposal nayo ya thirikari nĩ atĩ mũndũ ũcio rĩu aigĩre, nĩkĩo arerwo nĩ ehererio relief, tondũ nĩ aretĩkĩrĩtio akorwo ena tax relief, nĩ kuga ndararĩha. Koguo mũndũ ũcio nake nĩ arekĩrwo harĩ o ũguo kwandandũra namba ya andũ arĩa makũrĩha igoti. Thirikari nayo nĩ ĩrauga no mwaka kana nĩ ĩra propose arĩhe 15% of his gross. Ũngĩtara tũkiuga the minimum nĩ kĩndũ ciringi 2,250. Nayo impact nĩ kuga nayo payslip yaku no ĩrakĩhihinywo. Koguo nake individually na ithuĩ no mũhaka tũrore, angĩkorwo proposal ĩyo nĩ ĩkũhĩtũka, then ĩgagĩtuĩka nĩ mandatory, there is nothing mũndũ angĩgĩka tiga gũkĩrĩha igoti. Koguo nake tũrĩ individually no mũhaka tũgerie kũrora nĩ atĩa tũngĩrora mahũthĩro maitũ, although ũcio nĩ mũndũ ũraheo mũcara mũnini mũno. Koguo tũgagĩciria nayo thirikari harĩ magoti marĩa mangĩ magoka na ũkũria wa economy, mũtũrĩre kana ngarama ya mũtũrĩre no mũhaka ĩthiĩ thĩ. Nĩgetha ĩ complement mbeca iria ũrĩa mũruti wa wĩra arĩha, nĩgetha nacio indo ikĩgĩe raithi. Otherwise ingĩaga kũgĩa raithi, mũtũrĩre no ũkorwo ũgĩthiĩte igũrũ. Right, tukĩrĩkĩrĩria kĩa mũthia, andũ ndĩrona makĩnjũria haha kana ndagĩtarĩ na ng'ang'a ũmũthĩ mũkiugire mwarie maũndũ marĩa makĩrĩ maritũ thĩinĩ wa ndereti ĩno. Hena ndathoma proposal ĩngĩ, ndĩrona hakĩrwo nĩ hegũkorwo hena relief ya igoti rĩa gas ya LPG. No wega ũtwĩre harĩa rĩrarĩ na harĩa thirikari ĩratanya rĩkorwo rĩrĩ, na hihi muoroto wa kana itanya rĩa thirikari rĩa kweheria igoti rĩu rĩa gas hihi nĩ ũrĩkũ? LPG yugaga liquefied petroleum gas, nĩ gas ĩrĩa tũrugaga nayo mũciĩ, ĩrĩa tũngiuga nĩ clean energy, na nĩ ĩra exemptwo kuma harĩ VAT, that is about 16%. Nĩ kuga thogora wa gas nĩ ũgũka thĩ wa ũkĩruga, na hihi tũgeta tũgakiuga ona harĩ the environment, gũkĩgĩa na clean energy, twage gwĩtema mĩtĩ. However, ĩkĩrongoreirie kũnyihanyihia makari kana ũrũrũ wa mũtũrĩre wa maica ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ kuga hihi gas yahota kũgana kuma hihi 300, 400, o ũrĩa yakĩongereire about kĩndũ mĩeri 9 kana 6 mĩthiru. Tũgagĩciria twakĩrĩha igoti, mũndũ ũcio nĩona he mũndũ wakĩtinio igoti rĩratinagio, tũkiuge hihi nĩ gũkĩ complement kũgeria kũmũbacĩrĩra nĩgetha ndagakĩigue ũritũ wa maica. No thirikari no mũhaka ĩkĩre mĩtaratara mĩandandũku, na tũkĩhope mbura na magetha marĩa magũka nĩ makũgeria kũmitigate ũrũrũ ũrĩ kuo wa maica. Very good. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria, ndagĩtarĩ, nĩ wathathaũra wega, na no ngũgwĩta o rĩngĩ tondũ inegene no rĩingĩ. Ngwĩciria ona arĩa mathiĩ rathiũrũrũka matũũra-inĩ, harĩa andũ mathiaga kũnyua gacai kũrĩa matũũra-inĩ, arĩa angĩ kũrĩa thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, no ũkuona andũ no maranegena. No nĩ wega tũmabundithie na tũmatarĩrie, tũmere hihi finance bill ĩno yugĩte nĩkĩ gĩkuongererwo hana na nĩkĩ gĩkũrutarutwo hana. Nĩ ngũgwĩta oro rĩngĩ. Asante sana, ndagĩtarĩ. Mĩrori, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũrĩa maũndũ makĩhana, na no kĩambĩrĩria. Ngũthiĩ ngũrĩhĩre ndagĩtarĩ nĩgetha athiĩ akũmenyithĩtie, atũtarĩirie, nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo hihi kaira hihi tũkũmenya kana mbunge nĩ ĩkũhĩtũkia kana nĩ ĩkũgũithia, tũkorwo twataũkĩrwo, tũmenye hihi nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa finance bill ya mwaka ũyũ kana mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa thirikari wa 2023 2024. Asante sana. Aikari kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũu nĩkuo kaunti ndagĩtarĩ umĩte, ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi. Tũcemanie kiumia gĩũkĩte oro haha mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ngwĩraga ndĩ mwonjere na mbere Ng'ang'a wa Njoroge, ngũgũtiga na ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũhana kũrĩa thoko-inĩ. Nĩ ngatho, nĩ twĩrĩgane.